ciana citu muoroto gitu wale cithome cikauma wega na si undu ungi ni ati no twende giko giki gitikana gucokera kuri ciana ingi na no ho nginya na cukuru iria ingi cia boarding irorwo muno tondu ru ni ruo runene muno na ruo ru tugereire no tuhe gutikanagie mundu ungi ukugwerera ta ithui na ihinda ri tugereire no tuhe gutikanagie mundu ungi gutwara mwana cukuru akagera ihinda ta riri. Mwana wanyu aretagwo atia? Mwana witu aretagwo Bernard wa Rutere wa Kuria na arathomaga grade 6. Niki muonire na maitho manyu? Tondu kiria tuonire na maitho maitu ni matigari ma mire ya ciana ihite igathira. Muonaga ki niki ni ukuona ni tubaru urona tutigarite ni ukuona ni tumahindi twa tumaguru riu hatire kindu ringi ni gukiri makihite nuthu akiono ni muhiu maguru mothe na cikiongo no party ino ya ndatu etigarite to maraganite ku riu matiakeraganite ku matiehutitio muthenya ucio. Ndakugeithia murori wako wacoke kunyita ugeni thiini wa tabarito ya muthenya umuthi ni meko wakwa ni tinamba ukorwo kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni jeta Ngugi wa Karanja MC mubui wa mbari ya marigo uranyamukire mweko imwe kumagia muka wa Golden Palm na ngura Golden Palm muka ungiuka huruke na family yaku na arata aku ni kundu kwega muno kundu guthaka muno na ni uricera muthenya umwe wone maundu maria tukwiraga megie Golden Palm uke uri irio cia kiriu ugie na kundu kuhuruke wega na kundu guthaka guku mwena wa Golden Palm mwena wa Keno. Karibu sana tukurehagira tabaria cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira rimwe tukurehagira maundu maritondu mako makira thiini wa uturo kwina andu angi moka kwiturura guku kiu nikio gitumaga twitwo the Morio family, the only family with the positive vibes. Gakunyicoge ni thiini wa gikaro kia muthenya umuthi no gagurikania ati Terrain Africa mario kuo hamarito makwa njitagwo Simon Mwangi nie murugamiriri munene wa kambuni ya Terrain Africa. Umuthi ndi ndiroka gucokia ciuria iria mukoretwo mukinjuria ta we uhingurite Smart Club Investment na wahingurite hindi iria twai na migunda yendagio 200,000 250 guguthia atia wana o project yo yothe iria twana hingura Eden Garden, Terrain Annex, Barista, Bustan tukoretwo twina migunda mingi muno twitigiirie ungikorwo umite thiini wa Smart Club Investment na ni ucefete kuma 50 guthie na iguru we tugukwenderia o 200,000 na tutigugwitia installment tondu ukurite hamwe na ithui no ukorwo wi hau twagutwara site visit duakenio ni mugunda uria twendagia wa 200,000 twina migunda ya 250,000 300,000 350 kina 400,000 gwata uria turendia current Joska wa 550,000 kiuria kiria giothe ungikorwo nakio probably ni urona tutagucokerio thiini wa office no uhurire namba yakwa nie the CEO nio 0713 64 22 21 no uhure namba ya office 0794 355 161 office citu ikoragwo Ruiru town building itagwo Star House o haria main stage uingire third floor room 304 na ni gutukora ku and Promito mario kuo ni hari ngurani ya kugia na kiroto na ni hari ngurani ya kuona kiroto giaku gikinyanira. Promito makwiraga ni hinda riaku ria kwigira na mucii tuko kumenyithia ati no wake mucii waku aiko ni ukorwo wina itanya ria gwaka either ruthingo either nyumba either rugi kana kindu giothe wenda gwika kia mwako urabatara guthi gwa Promito uhingure account na umonie mwako urenda gukorwo giaka makuhe 70% na berute 30%. Leo ngurani yaku ni gukorwo ati nduhingurite account tondu kwina andu mokire guku gwa Promito hindi twambiririe kwanirira makigia na mucii ta uyu na uyu noyo onoyo ni arikite kugia na mucii. Ngurani yaku naya ni ati ni metekirie kwikinyeria witikio makihingura construction account gwa Promito makiuga marenda gwaka nyumba ino Promito makimahe 70% no makiuta 30% makigia na mucii ta uyu. Onawe no ugie na mweke wa gwika uguo ungitikira guthio gwa Promito onawe kioneki giaku gitie guikara meciri-ini maku ukione na maitho maku. Promito Limited kioneki giaku no gikinyanire. Gakunyitogeni karibu sana. Thank you so much gakunyitogeni thiini wa tabarito ya muthenya umuthi toguo ndakumenyithia ndina ageni manjerera na muimite orokuria rugongo gwitagwo Endarasha. Endarasha ni kuri iguru irima-ini irima cia Nyandarua riu mwe kwanyu mwiraragira irima uguo ndugitugeithie Baba Dave.
nĩ ngwenda gũkĩgeithia mwĩroreri marĩtwa nĩ mũigua kana araria ethi fulani marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Kuria kana ithe wa Dave na ndĩkĩrĩ mũikari wa itũra rĩa Endarasha kũrĩa Kieni Nyeri County Endarasha ti kũrĩa riũa rĩgĩakanaga gwakana kũu nĩ rĩakanaga riũa kũu nĩ mũrĩ maĩ mũrĩmaga namo maĩ marĩa tũkoragwo namo tũtingiuga nĩ ma kũrĩma no tũmetaga ma domestic use tondũ no magũtũteithĩrĩria gũkĩhe tũgombe gĩa kũrĩa gĩa kũnyua na ma kũhũra nguo rĩu kũu Kashiko ũrĩa mwĩkaga rĩ nĩ kũrĩ maĩ ka nĩgetha muone indo tondũ nĩkĩ muonaga ũboco wanyu na gwĩka atĩa mũno mũno twetagĩrĩra kĩmera kĩa mbura tũgakĩrĩma tũkahanda tũirio ta mbembe mboco na no tũkĩrĩmaga gatũngũrũ kanini nĩ ũndũ gũtũteithĩrĩria gatũngũrũ nĩ gĩkũmera na mbura ya kawaida gĩtũngũrũ nĩ gĩkũraga na mbura ya kawaida na ũrĩa ũgĩkoragwo ho nĩ atĩ nĩ season kaingĩ tũrĩmaga ta season ĩmwe harĩ mwaka koguo ihinda rĩrĩa inene tũgĩkoragwo tũkĩhaco kũritũ season ĩngĩkũhetũka nĩ wahĩtũkwo na Dave ndũtũgeithie ani nĩ ndageithie mwĩroreri marĩtwa makwa njĩtagwo Mrs Kuria kana nyina wa Dave nyumĩte Endarasha itũra rĩtagwo Gĩtegi Gĩtegi nĩ na kũrĩa rũgo nĩ ũkũingĩranga Gĩtegi nĩ kwambata rĩu tũrathiĩ rĩu kwambata irĩma-inĩ cia Aberdare nĩguo ndakwĩra tũrĩ kĩrĩma igũrũ tũbĩcĩte kĩrĩma kĩa Mount Kenya tũbĩcanĩte na Mount Kenya rĩu we ithe wa Dave rĩ marĩtwa maku mothe marĩa me kĩbandĩ-inĩ marĩkũ marĩtwa makwa mothe marĩa me kĩbandĩ-inĩ nĩ Peter Kuria wa Ngũgĩ kũu nĩ kuorereirwo Endarasha kana mwekoriete Endarasha Endarasha nĩ tuge nĩ kuondereirwo na ngaciarĩrwo kũu nĩkuo gĩcagi kĩanyu kũu nĩkuo gĩcagi gitũ ona mũgũnda-inĩ ũrĩ nĩ wa family nĩ wa family ũgũthomera oro kũu nĩ thomeire kũu ndathomeire cukuru ĩtagwo Charity Primary ĩrĩ o kũu Endarasha ngĩcoka ngĩthiĩ cukuru ĩngĩ ĩtagwo Endarasha High School nĩ ũkũrĩkia nĩ ngũrĩkia nginya form 4 ũgũcoka ũrore na kũwakinya form 4 ndakinya form 4 ũguo nĩ twekĩte arĩa twahĩtũkĩte to ithuĩ nĩ arĩa twekĩte iti ya mbere na ndarĩ na C plane wana wageretie ndageretie tondũ na hingo grade ya gũthiĩ university ya C+ no hingo university cia kĩrĩni ndo ndĩreciria anga ciarĩ ta 4 Eldoret Nairobi na Kenyatta na Moi koguo icio nĩcio ciarĩ university hingo ĩyo koguo competition ya kĩrĩ nene na ihinda rĩu rĩarĩ ritũ tondũ nĩ ihinda rĩrĩa tũkiugaga rĩa Moi nĩ kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo nepotism kĩmenyano na njĩra nene mũno tondũ ona ũngĩathire kũria wĩra nĩ woragio maũndũ maingĩ mũno kana nĩ ũĩ mũnene kũu na ũkarorwo nginya kabira thutha wa ihinda tũgĩkũhaco gwetha wĩra ũkĩrema tũgĩcoka kũhũra rĩu ngĩcoka kũhũraga ibarũa kũu mĩgũnda-inĩ na nĩkuo ngoretwo ihinda rĩu nĩ cibarũa ciake wacoka kũhũra mũgũnda-inĩ cibarũa nĩ gũgĩetha tũmĩgũnda tondũ mũgũnda wa family ũkĩrĩ mũnini ũgakombora kamũgũnda rĩrĩa rĩngĩ nĩ ũgũgĩteithĩrĩria andũ nĩ rĩngĩ ndanakorwo ngĩruta wĩra ta broker ya itũngũrũ ngethera arĩa marenda itũngũrũ kũu mawĩra ta macio no makĩrĩ mawĩra maritũ no gũgĩtindĩkana hĩndĩ ĩyo rĩ ndũrĩ ũrahikania hĩndĩ ndĩrahikania tondũ ndacoka gũkĩhikania mwaka wa 1995 ũgũtũga na mbembe yaku kũ mbembe yakwa twacemanirie kanitha tondũ mwaka wa kĩndũ 1991 nĩ ndahonokire ningĩtĩkĩra Mwathani ta mũhonokia wa ngoro yakwa na ngĩtuĩka mũrũmĩrĩri wa kanitha wĩtagwo Full Gospel Churches of Kenya rĩu ndagĩtuĩka mũrũmĩrĩri nĩho ndagĩkorire mbembe yakwa kũu no kũrũgera arũga na ndarama kũu yetereirio Ngai gatagatĩ-inĩ kau twakĩrĩ andũ ethĩ nake rĩu nona nĩ twagĩcemanagia mĩcemanio ya andũ ethĩ gwĩka maũndũ-inĩ ma andũ ethĩ na hau noho twakĩonanĩire na tũgĩkĩnyita tũgĩka ũhiki we nyina Dave yorereirwo kũ Yorereirwo Kabaru nĩ itũra rĩmwe na Baba Dave kũu Kabaru nĩ mwena ũrĩa wa Narimoro kĩni kĩrĩa kĩa Narimoro kũu nĩ kwendereirwo twatũraga forest yetagwo Mbĩrĩrĩ gũcoka gũkĩheanwo mĩgũnda kwaheanwo mĩgũnda
baba itu ndaheirwo no akĩheo mũgũnda ũmwe agĩcoka ũrĩa wamũhete rĩ cibũ rĩ ũgĩcoka ũkĩendio rĩu agũrĩte akagũra bei ya thĩ gũcoka gũkĩoneka mũndũ ũngĩ ũragũra bei ya igũrũ agĩtunywo rĩu kwa ihinda nĩtwambire tũgĩikara handũ gĩthaka-inĩ tũtarĩ na gwa gũthiĩ rĩu hau nĩho ndahikĩire hau marĩ gĩthaka-inĩ rĩ nĩho ndacama we ũkiuga nawe wĩbange mwena ũyũ ũngĩ ndũgũikara gĩthaka hĩndĩ ĩngĩ hĩndĩ ĩyo we nĩ ũthomete ndathomete ũgũthoma kũ ndathomete cukuru ĩtagwo Maragima primary gĩcoka ngĩthiĩ na gũkũ Marĩare secondary yetagwo Kirisia we ndwathire na mbere na gĩthomo ndarĩkia form 4 ndiathire na mbere hangĩ no akĩigua aciari akwa matiarĩ na ũhoti matũraga forest gũkũ mararara gĩthaka rĩ gĩthaka nĩ handũ mũtitũ magathiĩ magaka nyũmba kũu mũgũnda ũcio warĩ rũterere-inĩ rwa gĩthaka koguo rĩrĩa twatharithio twaikirio gĩthaka kũu mũkĩingĩra gĩthaka na inyuĩ mũgĩaka gĩthaka gĩakĩrwo hau nĩ andũ a wendi mwega no Ngai nĩagĩcokire akĩringa kĩama aciari akwa makĩheo mũgũnda Cũri nĩrĩo maikaraga Cũri okay Ngai no wa matha maingĩ rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo gũcoka nĩ mũgwĩka ũhiki tũgũka ũhiki kanitha-inĩ wa Full Gospel kũu Mbĩrĩrĩ nĩ kĩrekwo gĩcaĩ hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũhiki warĩ bata biũ rĩu rĩ nĩ mwahikania mũgũthiĩ gũikara kũ kameorie twahikania rĩ nĩ tũikarĩte matũũra ngũrani tondũ nĩ twacokire tũkiuma kũu Mbĩrĩrĩ tũgĩthiĩ kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga o kũhaco tũkĩamba tũkĩiga kabiacara itũũra rĩtagwo Kagumo gataũni getagwo Gathambĩ thutha wa gũtindĩkana nako ta mĩaka ĩna biacara ĩkĩrehe thĩna nayo mwĩnake inyuĩ rĩ tũtirĩ twatigana mũtũũraga mumanĩte thutha rĩu rĩrĩa kwarehire thĩna rĩ tũkĩona biacara nĩ yathũka mĩikarĩre nĩ yaritũha tũgĩcoka ningĩ na gũkũ Kabaru tũgĩgĩikara kũu tũkĩrĩma forest hingo twacokire kũrĩma mĩtitũ kwĩ mĩgũnda ĩrĩmagwo forest rĩu ĩyo nĩyo twarĩmaga naho tũikaikarĩte ningĩ ĩkĩwaingatanwo tondũ nĩ gwakinyire hingo andũ arĩa marĩ forest makĩingatwo nĩrĩo rĩu twagĩcokire na Endarasha na rĩu Endarasha nĩkuo tũkoretwo tũrĩ mũkoretwo high-end there tũkoretwo tũkĩũrũranga o kũhaca ti handũ hamwe Ngai nĩekũmũrathima na ciana Ngai nĩatũrathimĩte tondũ nĩatũrathimĩte na ciana 4 okay mũkũrathimũrwo mũgĩthiaga gwetha mekũgĩrwo Kagumo arĩa angĩ Kabaru na Siro na Rasiboni karĩa kagĩte na mũtino kagĩrĩire twakagĩririo ta Endarasha okay rĩu kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ ihiko itikĩaga warĩ mwarĩ tondũ ona gĩakwa to kĩega njũria atĩrĩrĩ nĩ mwanakinya handũ mũgetana mĩrura tuge nĩ ũndũ wa kũrerwo na gũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai ona rĩrĩa kona koguo thĩna gũtikwagĩa thĩna mũnene no kũhutanagio ũguo nĩ thĩna tũhotaga ithuerĩ gũgĩkorwo twaranĩirie na tũgacoba na tondũ ona twaikaikara kanitha-inĩ tũkĩrĩ responsibility niĩ koragwo ndĩ mũthuri wa kanitha kũu ũcio nĩ mũndũ serious na nĩ mũndũ ũrakĩbatara nginya gũgĩteithia andũ na gũkorwo role model exactly ũndũ ũcio agĩtũmwo na ithuĩ nĩ tũgeragia gũikara na mĩikarĩre mĩega na mĩthiĩre mĩega nĩgetha na ithuĩ twĩrutwo na ithuĩ koguo mĩaka ĩyo tũrĩ nake gũtirĩ gwakinya twa next stage gũgĩkĩrwo atĩ nĩ gwathũka mũno no harĩ andũ mahĩngĩcana hanini na rĩngĩ gũgĩkinya hwainĩ tũgakorwo ndeto ici nĩ twagĩcũba wanahũrwo ũkoretwo ikara maica uraya rĩu rĩ ciana no iragĩthoma nĩ irathoma tondũ first born nĩ ahotire gũthiĩ nginya secondary agĩgĩkinya form 4 athire Endarasha Boys no nakuo tondũ wa ũritũ wa mũtũrĩre tũtiahotire kũmũtwara handũ hangĩ na hingo tũgĩkorwo tũkĩrĩ na angĩ maratũtindĩka me thutha no second born no twakĩgeranirie nake na kũhaco nake ũcio tũgĩtwara arĩkia form 4 twahotire kũmũtwara college agĩka kĩndũ gĩtagwo land surveying rĩu nĩ akĩhotaga kũhaco ũcio nĩ ekũhota kwĩhacũrĩra mĩgũnda nĩ mĩingĩ mũno nĩguo no first born onake ndakĩhũragwo ibarũa kũu ota ithe rĩu nako third born karĩ form 2
na last born riu ri kire gatuma tuke haha ri ni kwa imeria last born wanyu arathomagira kwitagwo Endarasha retagwo Endarasha Hillside Academy irari academy ni academy mwana ucio mura mutwarite academy mukaso mukaigania na githomo kiega riu ri ndeto gucoka imeria ndeto cia mukinyirire atia ni tuge ni ndeto nditu nginya ona ri mundu gwiciro acio ni ndeto irake murituhira tondu ndu wa mbere uguo uragweta mwana ucio ni gutua twatuite itwa kana ciana ni gitua tutuaga itua tukiuga handu atugure migunda na broti kaba tukomborage no kanyamu kanini karia turona tuthomithie ciana ikahota kwirugamirira kuo maita maingi ukoraga twari ha cukuru na turigagwo tutari kindu nigetha tuone ciana icio ni ciikara wega riu ta mutugo irakiri tamu yao ya gatatu na kuri muthenya wa last day I think quali last day fifth I mean that's is it Wednesday macokete Tuesday mweri 4 niguo mweri 3 Tuesday nirio macokete na agicokio ni nyina koguo nyina tondiari hakuhi ndakirio gwetha mutu tugikirikana nake tondu niwe utai na maundu maingi no amutware na akimutwara na agikiamukirwo wega cukuru na agitigwo ni agiseto na ni on Thursday he kana gathomagira gwitu ka brother yake kari discora koguo Thursday ngikira mutumia tondu ndikuo na ndega kivikivi gikoragwo nako ngimura nini muhuthu ndimutengerie na still takanitha ni twari na kindu twitaga crusade twari na kihunjio twari na kio twaorganizaga gya thiku inya kuma muthenya ucio wa Thursday ginya Sunday na ni branch iria gikoragwo itagwo wa Filipi riu ngikimura nigetha tuthi tukabange mibango ya kanitha nikendu are mwana ijoke ngirere kuria ijoke kuria ndakinya wabici ndanyitirwo wega ni secretary nituge ni andu wega tondu nikuo thomithirie ciana icio no ndu mwega ni kabakirwo ni mwega tondu andu acio na ria itai na mbeca tondu maita maingi tire ngona mbia ndana kona thire ginya wa 40 na mati manjiga kule Endarasha riu academy tondu tutiragithomithia tondu twina mbia tuthomithagia nigetha kiria mwarimu ni akoragwo akiunderstand muno aikinjira mwana kioka acoka ni aramurire ari mabuku atari na ni aramwiraga pocket ya ndamuhete amunengere athi amugurire mabuku riu aikinjira tondu woka we no guthi kugurira mwana ke mabuku koguo on that last day ni tuonanire nake tondu etirwo nigetha uga mabuku maria atari namo na tukiaraniria aikinjira ni mabuku meriria ria CRI na ria mathabu na hakiri gakiosiki karia outside kiria compound ya cukuru ngithinge mugurira ngimukora njetereire na in fact mwana kio ciana gikeno muno tondu na ndamu ne mabuku ni akenire muno akinjira baba ni wega muno ndacokia ngatho ni undu uria wirutanagiria nginya ukeima na ake promise tamu yo egukana makiria ma 350 kijana weka wega muno koguo tugitigana andu makenanire muno na ngigicoka ngikuruka na hau hari crusade riu ndaikuruka na hau kanitha ni ibarinya ya cukuru twambite ku organize kindu gitagwo open year he kihunjio kia nja tuhunjagia gitagwo open year tukiuma soke muthie revival one tucoke tuthi revival riu open year twahunjagia gatauni ki hau twigetaga kwa Paulu kari o hakui na cukuru ona by no ni ndahunjirie kihunjio kiu we no wari main speaker ni ndari main speaker na twena mutumia twitaga nyina Jimmy nake niwe wa conductaga na ona ke kana gake no kahutirio turi ithueri riu ndage conduct na twarikia open year nirio twacokire na kanitha-ini getha tugie na kecha revival ya kecha tondu ni twari na revival yari kinye kindu thaa thita na ni tondu akiri munoga nogu ta thaa ithatu twarikia mutu maundu na twa organize ngimera ngomba guikuruka mucii kuma cukuru nginya gwitu mucii ta kilomita 3 ndina gakivikivi ni thaa ithatu ni ugutengera riu ngigitengera na my wife ni kuri neighbor twaraga mathiko to still neighbor mai na gathina tondu kuri nyina I mean mwari wa nyina na mundu gwitwo ithe moragitwo kuri Othaya ndika kesi ni moigwite andu ri moragitwo ntaigwite acio riu acio umwe wa ni neighbor itu riu mutumia ni amutwaraga koguo kiuga thie nigetha ehariria thie nie njoke kanitha-ini kindu ta thaa 1-2
nigetha ndigireo ni agithie nigetha bange tu maundu twa muci riu ona itana kinya kindu thaa 5 nirio cia muthenya cio tuku nirio ni imba ndaiguire anirire akinjira we ndume na cukuru ni guthukire thukuru ri hakuhe na inyue ni ta kilomita 3 riu onake ni thimu ahurirwo ni andu aria mari na kuu no nie gwi thimu ndahurirwo ngia kumioya ngia simu tondu hari mutumia twakore turi onake kanitha-ini ngiciria ni maundu ma keca aranjuria nikiuga ati ni ngamuhe report ke rucio tona ndi munogu riu riri okire aniriire ri etagwo nyina itha wa murihia mwino uyu riu turi o nyumba ni ndakinya ndirenda kwihariria ngome nirio ndakiguire ni atindikire muno no aranjira ndume na tondu ari muriu rimwe ni ndagite kwamba gwitikia ngiciria hi no horo ri no ria ndaiguire ni insist muno tondu anjite ume kwina ogwati riu ria agwetire hillside na nikuo mwana wake kwari ri ukiarahuka riu ndarahuka ria ndakiarahukire no my son ucio first born tondu ari o hau ndamurire ndume ihenya gwe kibikibi twambate na cukuru tondu ndaigua ta gutari kwega riu nie kuma hu tugikiamba to cukuru no aituti hari una barabara twaiguite aramu ya eno ngari ya kuhoria mwaki no tugiciria ni ambulance riu tutiamenyitire no ritu no by time twakinyia ithuĩ cukuru to twakinyia kindu thaa 5:30 ni mwamutiga riu ni twamutiga riu to ni ithua hiu twatengera twakinyia riu hau kuihuire andu na nginya thigari gagikinya na cini eka protect riu ndiagithiekaga no riu cukuru yari hiu piu mwakorire kurite piu nginya ona ngari ya mwaki ikahoria no ngari ya mwaki ti ahoririe building yahoragio makara maria makiri mahiu kwari kundu kwa na ihinda iritu na ithuĩ tondu tiakimenyaga uria kurathi twikarire nduma-ini utuku ucio wothe wa last day ciana ni muroria ciiko ciana riu ni turoria no information ire yokaga riu igatutataniza tondu twerwo kuri makuirwo na bathi matwarwo thibitari riu tweciragia ni amangia cio na report yauga ati kana no kamwe kahia na karia kangi ka pasi kagitwarwo thibitari koguo twa expectaga ciana no igiri riu undu ucio no wahithitwo no kihitho ihinda inene riu ithuĩ ciana iria cia mundu ndayoka akora ciana iria cia rescuetwo ciaigĩtwo irathi igĩrĩ boys riu mundu ndagithia etete wake waigua ndari ho ugagicaria ugacaria na ndiwi ni ate tondu my son ni nderitwo ni ciana ta 5 ati ni umite ngerwo tuma nake riu na wira uria munene wari tondu ona utuku ucio ni gwathurua ndairio ngicaria kuu ngimwitaga riu ni ndietikagia ati ndeciragia ni gukimaka ikarite oku ehithite riu gwake nirio riu twagietereire riu ri mukurara kuu twaraire kuu ni arakuria riu uyu wari o mucii riu ni ndirageria gukimuhurira thimu ngamwira tondu mwana ndari aroneka riu reke tukanje thabari iria ya guthie mathiko nigetha tutigire mwana ni oneka ona ni ndi undu njui ndiona kirikiriro ona rimwe tukaigua ni moneka thibitari kuria Nyeri General Hospital na area etagwo Kibaki uthaya tugatuma na ihenya riu twathia wira ati waigua ta maroneka ugaithio gwa koti ciana icio riu tugiikara ni tuikarire ugikia gwake gutire school management ndiramwariria riu ona cukuru ni ehutire tondu ni gukire andu maretwo DCI ni gukire mundu retwo wa Regional Commissioner of Police riu acio ni mara control maundu riu ona cukuru ri handu iri tondu andu amatwa ndirecaga ni ucio wa DCI na mundu ugwitwo uyu wa regional muthigari wa munene wa region county commissioner regional county commissioner regional commissioner riu aramwira mweterere riu twaikariaga uguo ithuĩ turonete ciana twathiũrũkagia uguo tukerwo nyumo tuonete ciana ikara kirathi giki nitukumu address twaikaikara ri gutiri undu turerwo mona ta twanoga ri tukerwo riu ri tambai mume ha muthi hanini kamwiro uri uroka kumu address yoke ugiikara riu kiria twambiririe kuona ni atongoria a thirikari mundu wari wa mbere gukinya ngucia ni uyu Kipsang CS wa education akinya agiki address andu no tha 4 ri atana kinya ri tukigwa na kindu gigwitwo na news agwitwika Inoro ni ria tangatha ati kundu ku ciana iria ihite ni ciana 17 riu mwene igiri ithuĩ twĩ ni igiri no riu media niyo matutangathira
ithuĩ gũtirĩ ripoti nyingĩ rĩu twamenyaga na media no wamenya tũkĩhang'aiga gũikaikarĩte rĩ mũndũ ũgwĩtwo Kidiki agĩũka no kĩrĩ na helicopter rĩu CS wa gĩthomo nĩ warĩ wa mbere wa kũruta speech akiuga nĩ unfortunate tondũ ciana 17 nĩ hĩu koguo mũkĩigua nĩ 17 rĩu tũkĩigua nĩ 17 na tũgĩkĩrwo hamwe na icio hĩu 17 rĩ kũrĩ ciana itaramenyeka kũrĩ irĩ na kũrĩ ciana ciĩ thibitarĩ no na ũndũ ũngĩmenya kana wakuĩ ho kana ndarĩ ho rĩu ũguo nĩguo nĩ ũmũheire ũhoro rĩu rĩ rĩrĩa gwakinya hau rĩ ũgakĩmwĩra ndiamũheire no ngĩona nĩ aritũhĩrwo ngĩmenya rĩu ndingĩhota kũmũbreakĩra news icio tondũ niĩ ndambĩrĩria gũ sense danger rĩu ngĩmenya rĩu ũndũ ũrĩa mwega nĩ ngĩta pastor tũkoragwo na ndũrĩ ũrakoma hĩndĩ ĩyo we niĩ ndiakomete kuma thaa 5 ndiakomire ũtukũ ũcio na mũthenya ũcio wothe ona ũyũ ũngĩ warũmĩrĩire tondũ thutha wa ngĩtũma pastor ngĩkĩmwĩra wethi warie na mũtumia ũcio tondũ rĩu harĩa tũkinyĩte ndirona hena kĩrĩgĩrĩro kĩnene nigetha kũngĩkĩhoteka mũharĩrĩrie tondũ niĩ nĩ ndambĩrĩria kũigua gũtirĩ ũndũ ũtangiumĩrĩra nigetha ũndũ ũrĩa wothe ũngiumĩra tũkũhota kũwamũkĩra rĩu no wamenya nĩho magĩikũrũkire na magĩcemania nake rĩu nĩ athethũkire nĩ gũka aroka rĩu macoka nĩ ageririe gũkĩarĩrio arĩrio tũgĩikara thutha wa mũndũ ũgwĩtwo Kidiki gũka rĩ nĩ gwacokire gũka vice president Rigathi nĩ ekwĩrehe we mwenyewe Rigathi nĩ erehire nĩ ekire wega tondũ ona kũringana na ũrĩa ripoti atwakĩhetwo twĩragwo arĩ mathiko gĩthi agĩtuĩke gũka na ndege agwe handũ hetagwo Nyaribo acoke oke na ngari rĩu na Rigathi oka rĩ ndũ yothe anene magĩũka na magatwarwo cini-inĩ ithuĩ tũtiretĩkĩrio rĩu thutha wa Rigathi gũka na gũthiũrũkio mũno rĩ aciari matonete ciana magĩtuĩka impatient rĩu tũkĩambĩrĩria kũdimandio na ithuĩ tũkwenda kũmenya what is going on we want to tũtigĩtuĩka andũ marĩtwaragwo tũgagĩtuo haha tũkiugo na ithuĩ reke rĩu tũmenye nĩ atĩa kũrathi rĩu nĩ twagĩikarire tũgĩtwarwo cini-inĩ o mũthenya ũcio wa Friday nĩ twathiũrũkirio cini nĩ wamũtwara rĩu nĩ twetĩkĩrio nĩ DCI na regional commissioner ũyũ wa borithi tukĩrwo rĩu na ithuĩ na tũgĩkĩharĩrio tũkĩrwo twĩharĩrie tondũ cini-inĩ ti handũ hakĩrĩ hega na nĩma nĩ twathire na ũndũ ũrĩa twakĩonire nĩ ũndũ wakĩrĩ wa gũtũgegia na gũtũmakia nĩkĩ muonire na maitho manyu tondũ kĩrĩa tuonire na maitho maitũ nĩ matigari ma mĩĩrĩ ya ciana ihĩte igathira muonaga kĩ nĩ ũkuona nĩ tũbaru ũrona tũtigarĩte nĩ ũkuona nĩ tũmahĩndĩ twa tũmagũrũ rĩu hatirĩ kĩndũ rĩngĩ nĩ gũkĩrĩ makĩhĩte nuthu akĩona nĩ mũhĩu magũrũ mothe na cikĩongo no pati ĩno ya nda tu ĩtigarĩte tondũ maraganĩte kũu rĩu matiakĩaraganĩte kũu matiehutĩtio mũthenya ũcio kwarĩ cini-inĩ harĩ ũndũ warĩ na kĩeha mũno na magigi mũno na ũndũ watũmakirie na ũndũ nginya no mũthĩ ũmbicio etakĩrĩ meciria-inĩ maritũ na ngoro-inĩ citũ rĩu rĩ mwatwarwo cini-inĩ mũtiarirwo ũndũ no kuona muonire ũrĩa kwa happen rĩu tuona twatwarwo cini-inĩ nĩho twakĩrirwo rĩu kuma hau rĩ twĩharĩrie tondũ on Saturday nĩ twetirwo no Saturday ũyũ nĩ anyitire riboti nĩ anyita riboti nĩ akĩheo na niĩ ona ndagĩcoka nĩ ndakĩmũria ngĩmwĩra ti kwega na gũtina ambonyitĩrĩre rĩu we riboti ya gũkinyĩra ũkuuga atĩa maitũ rĩma niĩ ndĩandonire pastor moka rĩ na nĩngerio mwana nĩ agire rĩ niĩ ndambirie kuuga mbũngĩrĩraga makĩnjĩra ona marĩ ũndũ maini matirĩ na riboti na makĩnjĩra tondũ nĩ andũ a Ngai rĩ matingĩũka kũnjĩhithĩra koguo tweterere o Ngai tũgĩikũrũka mũciĩ na tũgĩikara kũu makĩnjikaria mũno ihinda rĩarĩ iraihu magĩcoka makĩnjĩra reke macokio cukuru rĩu kũringana rĩu na mĩario riboti iria ciakĩrehagwo nĩ andũ na rĩu tondũ ndakĩmenye mwana nĩ akĩagire thibitarĩ nĩ akĩagire cukuru ndiakĩihũrĩirie arĩ o harĩa rĩu ũndũ ũcio wĩkagwo ngoro-inĩ yakwa ndamũkĩra na ihoru inene tondũ mwana ũcio wakwa nĩ ndĩramwendete mũno. Pole sana pole maũndũ ma Ngai nĩ ma Ngai rĩu rĩ ithe wa Dave rĩ rĩu nĩ mwacoka cini-inĩ na nĩ mwatangathirwo mwakĩrora ciana icio rĩ ũgũcoka mũrore nakũ kuma hau mũthenya wa Thursday twatindire counseling
Riu ni mwetwo counseling. Ona gutuika nayo counseling ni yari na maundu ma tutaticaga tondu vice president muthenya uria okire speech yake ni address ete akauga kwina ciana 70 itaramenyeka hari iri. Riu still ndu cini ndunona kindu ngiuga ni mwana waku. Twari ona kirigiriro ati kwahoteka amangia marero 70 witu ariho. Na niko umagira nginya report ingi ukaigua ati kuri ciana cioneka 24 riu twana ata andu mathukire ciongo tondu kuria cioneka mugatengera mugakorwo na gutiri undu to cio. He andu matika advantage kurekeria andu military ho. Ni kwi andu matika advantage kurehe andu military ho na igitwagagia meciria muno. Riu ona tugiko counseling guti counseling twaigua tondu riri ona ni twakimoragia uratwika counseling ya mwana othiete kana urite kuoneka. No riu muthenya ucio wa Saturday tugitindo uguo na Sunday nginya uria twagicokire riu ningi tugikihurwo report tukirwo ni tukubatania kundu gwitagwo na Rumoro nigetha andu magekwo DNA. Riu DNA ni cia ki? DNA nigetha itambure matigari maya nigetha we umenye matigari maku. Riu we ni kuihurire waku hau? Riu hau hatiri undu ungi tondu riu ni akiaga kuria na ni gwaceto riu gwatuika ona report ciaugaga anga ciana iriku kuri nginya ingi ukuiguaga mukirwo thimu gwatuika gwi ciana cioneka Uganda. Report iroka nyingi muno riu no ni riu kihinya ngiuga ati ngweterera riu maumirira. Riu ni mwetwo kuria na Rumoro DNA muguthi na nyina Dave. Tuguthi na nyina Dave ithueri. Ni mwathi ku mugwika atia? Riu ri gwituika atumia nio mekurutwo sample cia gwika DNA. Ni thakame murutagwo kana niki? Mundu akwaricagwo uguo kana mugagathiu akwarico mwena uyu ungi riu akaharukia handu agacoka agaikia kangi. Iguo noguo ndonire meka. Ona ndamoragia riu ndingigia na ma iriku ati ndeto ici ni cia ma. Makingira DNA ni igana kwa igana ma koguo njiganire. Ngigitwo matua ma kuiganira tondu akino ndungi wagitigire tigoro kuiganira. Riu ri itho ha Dave riu ni mwathi kura ni mukurekererio mukirwo DNA ni ekwo. DNA sample cio tondu ni sample cia kegagwo ri tukirwo sample iria ko ni cia atumia arume matikuyo. Ona ko ni kuri ciuria nyingi twakimoragia niki kiragiria arume moyo. Utika nyina kirega giragia arume moyo ni riri na ni ngugucokeria haha ri mundu ukoragwo eigana kwa igana niwo ciarite mwana ucio no nyina. Exactly uguo no nyina nikio niguo mwarirwo no uguo twerirwo tiaithirwo na magitwira riu haha ona no kumire macira mangi na matigiukite ni undu wa macira macio tondu ingikihitana ningi ni thina ungioneka na tukikiiganira tutiakitha thina na igikuona thina ucio tiguo giturehere. Riu sample cio turakirwo tweterere ni maturaga sample no itiki ihinda tare ya mweri kana ona ihinda ira haraihu no riu ri tutirakire na sure ni thiku cigana ingitiki. Riu ni mwekwo DNA ni ekwo na sample ni cioyo. Riu mwetereire results? Riu tutigietere result ira twairwo tutikuheo the accurate time tondu matiramenya orona tondu matwiraga kuri ingiikara twirirwo ingikoo ni mahindi gutie kindu kironeka kingi ni mahindi iyo ni ikaikaraga no na tugikara tugietereire uguo no muthenya wa ira ni maragituhurire na maratwira ithuothe tucemanie kuone marigitie wira ucio ira turari na Rumoro. Riu ri kuma hindi iyo ri riu ni mwakio sample na riu ri mwana waku ni wakimenya ni umwe wake wale makiri haria ni mukwambia macakaya kana ni mukwambia ki? Riu hau niho uritu ningi urari tondu matira macakaya tondu thirikari neugire gutikambe gwiko macakaya no riu arata aria maroka muciiri ni arata ingi ore kiria riu kiria kiratuhinyagiriria ni ati riu arata ya maroka muthenya magoka mari aingi riu twikururite tukageria nginya gukomba tondu nona ndungirorera andu mokite gwaku riu mathiri mo twina mo nduka-ini kuri andu aya maroka matiroka na kanyamu andu kuringana na ihinda uria rihana na area uria ihana ri ni kuritu tondu riu ihinda riri riu ni riria andu makoma gutari kindu maragetha riu migunda-ini na mategemea migunda na ona maikaire uguo riu tita macaka maroka ni ta guka gukumiriria
na no maragika wega tondu maratumiria no riu na ithuĩ rĩu tũrakorwo twĩna ũritũ tondu rĩu moka tũtingĩmarora kũrĩ nginya relatives maroka kũrara rĩu kuma ihinda rĩu rĩtũraihĩire nĩrĩo rĩtũritũhĩire mũno tondu rĩu thirikari onongorwo nĩ yakĩoire nĩ kuoya ũhoro wa mathiko ndĩrĩ ũndũ ĩratũteithia ũngĩ ĩtwĩroreirie oro ũguo nginya ona tarĩu rĩngĩ ũgakora tarĩu ira tũretwo tũthiĩ na tũrerwo riboti mũraheo no ũtukũ mũroke mũthiĩ mũkaheo resort cia DNA rĩu gatigiti no ũtengereire mũndũ ũkombe thirikari ndĩramũfacilitĩte na arĩ kũmũheo na gatigiti rĩu gatigiti ndĩratũhe kana gũkĩmenya gũkũ mũciĩ nĩ kũrĩ na maũndũ marabatarania rĩu mweri ũcio tondũ nĩ hakuhĩ mweri ciumia ithatũ irathiĩ hakuhĩ mweri tũkoretwo twĩna ũritũ mũno tondũ rĩu tũkoretwo tũkĩhũthĩra mbia citũ resources ciothe rĩu nĩ ihana ta ithirĩte rĩu na no tũrona nginya ona ciana iria igũtigwo kũrĩ makĩrĩ secondary rĩu no kona nginya ona ithuĩ tũgũkorwo na ihinda iritũ mũno tondũ rĩu tũhana ta rĩu maũndũ maitũ makinyĩte mũico no iguo no ũhoti witũ ti mũnene tũrĩ andũ a gũkĩibarũa ũguo rĩu ira mwathiĩ mũrerirwo atĩa ira twathiĩ nĩ tũrathire o wega na tũrakĩaranĩria na maratwĩra rĩu nĩ ihinda ritũ rĩa kũunitwo na remains cia ciana citũ koguo ira nĩ tũraunitirwo na remains ciao na kũrakĩrĩ ũndũ mũritũ tondũ na nĩ tũrakĩrĩtwo mũndũ ũrĩa ũngĩkĩhota gũthiĩ na no tũragĩthire no nĩ ũndũ ũkĩrĩ na kĩeha tondũ nĩ marĩa hĩu na ndũngĩkiuga nĩkĩ nĩ skeletons nĩ ti kĩndũ atĩ ũngiuga no kana nĩkĩ we rĩu rĩ mwerwo DNA nĩ ciumĩte na cioima rĩ rĩu mũratuĩka nĩ mũgũthiĩ kũreunitwo na remains we nĩ ũrathire niĩ nĩ ndĩreheire hinya na ndĩrathiĩ ũrathiĩ kuona nĩkĩ gĩtigarĩte ndĩrona tondũ no ndendaga kuona nĩkĩ mũrarĩ na nyina ũyũ ndangĩrahotire gũthiĩ no nĩ ũrakĩmũria ũrĩa ũronire rĩu rĩ ona ti ũndũ ũngĩhota gũtinda ũkĩmũtarĩria tondũ kĩrĩa wona ti kĩndũ ũngiuga nĩ tondũ rĩu nĩ kĩndũ kĩhiu gĩgathira rĩu na ndonio no tũbaru na tũnyamũ tũngĩ tũcokanĩrĩirio kũu ti kĩndũ atĩ ũngiuga atĩ nĩkĩ nĩ ũndũ wĩna magi nĩ ũndũ wĩna ruo weciria nĩ mwana waku ũcio nĩ ũndũ ũtũritũhĩire mũno rĩu rĩ mũrerwo atĩa rĩu kuma hau rĩ nĩ tũracokire tũretwo kwa DCI na tũragĩgĩa na ihinda iraihu mũno rĩa kwandĩkithia atĩ statement yake ningĩ rĩu rĩ rĩu ndũĩ rĩu aya marauga no nginya twandĩkithie statement ya kuma harĩa mwatiganire na mwana ũrĩa wonire nginya ona hau ũkinyĩte ũkaihũria kĩrĩa wona rĩu ona ithuĩ tũramoragia ciũria ta icio nĩ yake na twagĩmakinyĩra mũno makauga nĩ marĩ na ũthuthuria marenda gwĩka tondũ kĩsi ĩyo ĩ moko-inĩ mao tondũ cukuru ũcio mũhĩrĩ ũrĩa wahĩire nĩ marauga nĩ kũrĩ maũndũ maratuĩria ona kĩũria nĩ atĩrĩrĩ inyuĩ nĩ mwatarĩirio mwaki woimire nakũ kũringana na inyuĩ ona nginya ũmũthĩ tondũ ona ira no tũramoragia a DCI maratuĩria ĩyo nĩ riboti ĩtarĩkĩte na matingĩmĩruta ĩtarĩkĩte thukuru ĩyo ndĩmwaragĩria thukuru ndũrĩaria ona atĩ na ngũciria thukuru ona ta yakĩgirĩtio nĩ DCI kwaria tondũ rĩu kesi ĩyo yahandirwo oba kũrĩ DCI cukuru ĩkĩehutio rĩu andũ arĩa mũno maragia nĩ ũcio wa DCI no director police ũyũ gwetwo regional commissioner wa police rĩu thukuru ĩkĩehererio thukuru rĩu ndĩrĩ ũndũ ĩkoragwo ndĩrĩ ũndũ twa addressa rĩu rĩ no mũtikĩ ona mwene ndarĩ agĩa kanya ga kwaria maũndũ mothe mena makĩrĩ na DCI ndarĩ ũndũ arĩaria rĩu ira rĩu nĩ mwandĩkithia statement na rĩu mũrerirwo mĩbango ĩhana atĩa rĩu ya mathiko kana kĩ ona rĩu nginya mĩbango ya mathiko ĩrĩ nduma-inĩ tondũ tũrerirwo tondũ marenda gwĩka igongona rĩu rĩ hamwe marenda gwĩka mass funeral rĩu marauga harĩ aciari mũgwanja matarakoretwo mandĩkithĩtie statement na DCI na matararehetwo nĩgetha maunitwo na remains cia ciana ciao rĩu tũrerwo no nginya metererwo nĩgetha rĩu moka maihũria rĩu hau nĩho tũgũcoka twĩrwo the way forward na mũtikũheo kĩndũ nginya gatigiti nginya kĩrĩ kĩrũ mũkũheo ndirĩ kĩndũ matũheaga onakĩ
ikae thirikari ikoragwo ihana ate andu akibarori ikarago kameta no amenya uria magereirwe ruo o wiki karago kameta o wiki karago kameta and these people are going through a lot niguo riu nginya hau mukinyitie ndeto ku riu haria ndeto ikinyite ri twetereire o nigetha matutangathire matwire muthenya wa igongona thu ni turakeigua na media tondu riu ti ndeto tungihota gukonfirm ati next week nirio tondu riu report ya maratwirire uretwo DCI wa DCI tondu uratwo address ire aratwirire ndangihota gutuhe muthenya tondu andu aria mataihuritie matandikithitie statement nio mekuhora muthenya tutikio kana ni marokirio muthi tondu ona amwe ni tuyaine nao ndiramahuragira thimu makauga matiakinyirwo ni information nginya na information irakinya kuo gutiri na kaundu karaimikana wega atirathi wega tondu ona ucio twahutitio tukoragwo nake kanitha ni ndiramuhuragira ngamuria ni uiguite akanje ndaiguite riu koguo arabindirwo kwihariria ihenya onake arehagariria thaa 3 yamwe ni guthi ndirathi riu no amenya ona assistwo ni bishop witu aratwega kari tondu tirai na gatigiti riu nowe ni ara united na remains cia ni ara united koguo ni kuhurirwa ateritwo riu urenda kuga thaa ici mwi nduma-ini ona riu turi o nduma-ini tondu waigua turerirwo tugwetera report ya DCI arikanie na aya matigarite okuratwikire gutire mangirutwo mbere ya yangi riu tutiyo kana ni mathire umuthi kana matikota guthii umuthi so far ona ndeto nyingi thiu turacigua na media riu turetera kuigua media tondu mara address through media matirahota kwariria ciari direct na ndiramenya niki tondu makiri no hoti na mana tumahete contact citu ciothe ihoya riaku kuri thirikari ni ririku ihoya riakwa kuri thirikari ni atiriri undu wa mbere ingihoya tondu kukiri wira munene muno rutitwo ni acio mareita DCI matu disclosure cause nigetha ona ithu tuiganire tondu ni marakiuga ti thitima tondu tweciritie muno kiambiriria ni thitima no maugire ti thitima tondu no twende ona ngo ciana citu iri ho tumenyage atiriri thina uria watumire mutino ucio woneke ni uyu riu maundu macio mangi tondu mari na DCI tutingihota kumaria muno tondu no turetikia ithuĩ turetikia ni turamatrust ati mwisho-ini no maritwe report turituma tuiganire tondu kuri report ingihe tungiheo twage kuiganira tondu na ithuĩ tukiri andu na turi na meciria na kuri na maundu turarora maria tutangikihota kwaria tondu maundu maingi makiri moko-ini ma DCI koguo no twende tondu ciana citu muoroto witu wari cithome cikauma wega na si undu ungi ni ati no twende giko giki gitikana gucokera kuri ciana ingi na no ho nginya na cukuru iria ingi cia boarding irorwo muno tondu ru ni ruo runene muno na ruo ru tugereire no tuhe gutikanagie mundu ungi ukugwerera ta ithui na ihinda ri tugereire no tuhe gutikanagie mundu ungi gutwara mwana cukuru akagera ihinda ta riri mwana wanyu aretagwo atia mwana witu aretagwo Bernard wa Rutere wa Kuria na arathomaga grade 6 ina Bernard kuma riri horo uyu wakinyire ngoro yaku ndi yahuruka wewe ngiuga atia na siro no hari undu ingiari hanini nyongere hari thirikari no wege menye tondu ni racurika hari ciana iria ciatigarire cithie na mbere na githomo ri aciari aya nao ciana ciao ciagire na mukaso uyu ri ni undu ni magereire ihinda iritu ri marahana riu ta matararorwo tondu ona concentration nene ri cukuru ri gwakwo icingi icoke no mundu muhutie na resources ciake ciothe ni ithirire na riate mwana ari ona thina tondu ta riu ri tutire kindu twina kio na riu ni undu wa ihinda turagereire iritu ri ona gucoka gukashapu na andu aria angi utwike ni ukuruta wira ri ni ukona ihinda iritu tondu kura turiraraga na imera riu ongo ni tubecora igite twa kugura kabegu ri nduri twakabataraitha nduri koguo family ici cihutitio ri nicio iratigwo na thina muno nicio ironeka itiratinda ikirumbuyo na ikirorwo riu maerekeirio cukuru na ti wega tondu na ciana icio ikiri mucii no ibataire ithome no ni wega mamenye ona aya matigite mari na ciana ingi
na magereire ihinda iritu thirikari nayo no ndimihoe ona we tu assist tondu riu ri ihinda ri twagera kwanja ihinda riu iraihu muno ria kumuni ni tutumirite mbeca nyingi muno tukanina maundu maitu riu mundu ndari mbegu ndari bataraitha riu ningi tugucoka ihinda iritu na nginya na kurikava tuike ni ugithike barua kwa mundu ri ona riu no nginya ni undu uritu ucio hari ona mathina maingi ni turona tugucoka ihinda kuma ciana ona twacihurukia tuguingira ihinda ringi iritu muno na no turacuthire tukona ihinda riu gutire mundu urariona riu kiria ma concentrate nakio ni ati cukuru yako ciana iria ciatigarire icoke no matiramenya he ciana ciahutirio na aciari acio makihutio na mari ona ciana ingi riu ciana citu riu kuma hau iria itigarite nacio igukona thina tukina mari secondary ona riu turona mundu yarigwo what's next tondu riu kimera uria urarire tondu tuigaga tuveca ati nigetha mbura iro okorwo ni ukona tuveca twa mbegu ukona tuveca twa bataraitha tuindo tuiga nigetha ukahota gutwarana na andu tondu ni turathi kuingira kimera-ini ri tuhana riu tandu tukwirora andu makirima ukugata nyina Bernard ngiga andu aria arendi mwega matuhoere nigetha ngoro citu cianire tukihote guthii na mbere na muturire riu nginya hau uguo twakinya tutiui mathiko ni mari na tutiui what is next niguo na no turie maybe ni wega guikara ukiaragiria muciari tondu muciari ni wotete mwana wake na muciari ndumaini riu process ya ngoro cia aciari kuhona itirambiriria tondu ramenya ni naku ndramenya guthii naku ndramenya guthii naku and you can imagine ati andu aya kwina andu maramacererwo muthenya makenda gucakaya nao gutikiri mati handu makiu mwiri ucio ati no mathi makiwone matiri ona mathiko ati mangikibanga guti maikarite oro uguo tu matari muture wao no warugamire na no mende guthi na mbere na muture wao tondu makina ciana makine mawira marutaga na makine maundu maingi muno maragika na no mende uhoro ucio kirikie na ihenya muno na thirikari hote guteithiriria andu taya nigetha muture onogoro dutingihota gucokia mwana na gutiru tungihota gwika undu munene muno no na kuhe mundu information it is very very important nigetha at least mwoku na inywe na muhote guthii na mbere na muturire kuguo no twetererie muthenya wa mathiko tukirwo niguo tondu ndaikenda rutiritwo ni njui otoguo twahoyo ni nyina Bernard ni ati andu a wendi mwega aria mangihota kurugama na family marugame hamwe nao nginya riu mukinyite mwetu ni ciana cigana cia heire turari kuo na Rumoro ciana iria ciahire ciarĩ ciana 19 iria ciahirire Domu na igiri igikwa igitwarwo thibitari koguo igoka ciana 21 Domu ni kuhingwo yahingitwo mutioi riu maundu macio nimo tutarenda kwaria muno tondu riu me moko-ini ma DCI na ciuria icio nicio turenda thirikari itucokerie tondu makioete wira ucio tondu tungiambiria kwaria ndeto icio no twarie ndeto nyingi no ni turenda kuga ona ithuĩ twĩ nduma-inĩ nene muno na no twende kumenya tondu gitumi kia DCI moke nigetha ma disclose uhoro uyu na no turacakaya na noguo ndiraragia nao tondu na ngiandika statement ni ndiramerire tondu bururi uyu witu kiria mekaga ni mekaga maundu ndameta riu ni kwanyukirwo Chakahora no nginya umuthu tiri twamenya toria hi no fairo ingi cigucoka cigirwo cia Chakahora na meri ya Chakahora tutitune githiko riu ri maundu maya no turaugaga thirikari to ni aingira ri ni rute wira na yurikie nigetha ona tugie na nginya na trust na thirikari itukamenya ingira handu wira uria raute kuruta na irikie tondu una no ukorerere ndeto ici ciathira iguthiriro hau na tariu turandikithagio statement ya maratathi hakuhi twendi ona ndirakimoragia hihi ni kuri uteithio uri oneka hari statement ino kana no statement ta iria ingi riu undu ingihoya ni ati thirikari igerio na ithui ituhe kihonia kana kihumo kia mwaki ucio nigetha tuiganire tondu mane makingirire ni makoretwo kuo ni no njuge andu cia DCI no uri uramatongoria ni akoretwo ari mundu ukoretwo committed wira-ini ucio tondu kuma kwambiririo horo ucio muthuri ucio ona ngodi mwiritwa riake vi ucio ratongoria DCI ni mundu ukoretwo ari committed muno day and night koguo thirikari ni ronania commitment yao hari andu aya marathuthuria hihi andu aya mangikoo makiviru ni aria makauta report
no arĩa marathuthuria nĩ njuge they are excellent at doing a good work. Mũndũ angĩenda kũrũgama hamwe na inyuĩ kana mũndũ angĩenda gũgũkinyĩra ta tũhe namba yaku ya thimũ. Namba yakwa nĩ 0720 705 167 kauma Peter Kuria. Mũndũ angĩenda gũgũikĩria kanyamũ, mũndũ angĩenda kũrũgama hamwe nao, toguo tũrwo nĩ nyina na ithe wa Bernard nĩ atĩ, you know, maracakaya, you know, you can imagine mũcakaĩra wa gĩcagi. Andũ nĩ maroka, you know, kũu ũguo nĩ mekwenda kũnyua gacai, nĩ mekwenda kunginya kaũndũ karĩa gothe tũbeca tũrĩa tuothe mareigĩire, rĩu tuothe matirĩ natuo nĩ tondũ rĩu makĩrĩ mawĩra-inĩ maya mothe. Na nĩ ngwenda kũria Akenya othe a wendi mwega kana eroreri othe maratwĩrora, wĩ kũrĩa guothe mũratwĩrorera, tũrũgame na bamĩrĩ ĩno na tũte o kĩrĩa ũngĩhota kũmũikĩria ro kĩnini no gĩkũmũteithĩrĩria ahote gũcokeria maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ona season ya gĩkinya ya kũhanda rĩ, agakĩona kĩndũ agũkĩhanda nĩgetha ndagagĩtigwo na thutha, ndagakĩũrwo nĩ mwana na ũrwo nginya nĩ gimera na ũrwo nĩ nginya maũndũ marĩa mothe, na kwĩna ciana ciragĩthoma na kwĩna school fees na kwĩna indo iria ingĩ ciothe. Namba yaku rĩngĩ tũhero rĩngĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 705 167 ikauma Peter Kuria wa Ngũgĩ. Thank you so much na tugacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo ũcio. Namba yake tũheanĩte nawe ĩ moko-inĩ mega. Thank you so much, tugacokeria ngatho cia mwanya mũno. Ũngiuga ta ciugo cia mũico nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Ngiuga Ngai wa moya mũrathime na mwĩke maũndũ mega, na tũkĩhoe Ngai ũhoro ũyũ ũgĩthire na ũthire na thayũ. Ithe wa Bernard, niĩ ona niĩ no njokie ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩu mwagĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkenaga nĩ ũndũ wanyu tondũ nĩ mũtũrũmbũyagia na nĩ mũtũkinyagĩra nginya na kũrĩa macinani. Ngai aromũtũria na athiĩ akĩmwaramagĩria mĩhaka. Amen. Hamwe noguo toguo gwakĩrwo nĩ wega mũndũ wa ngoro njega ũngĩigua nĩ egũtũteithia ihinda rĩrĩ. Tũtirĩ andũ mahoyaga tondũ nĩ Ngai nĩ agĩtũteithĩtie nĩ twĩrutagĩra wĩra na moko maitũ, no ihinda rĩratũritũhĩire na rĩragĩtũkĩra ũhoti witũ. Koguo no njĩtĩkie tondũ na Ngai akĩrĩ hamwe na inyuĩ no mũtũgũtwĩciria. Hamwe noguo no wega mũtũhoere na mũtũhoere nginya aciari acio othe makĩhutirio nĩ ũndũ ũcio tondũ tũragerera ihinda iritũ, ti ihinda tũrarĩciria, ti ihinda rĩrĩagĩa meciria-inĩ maitũ, na nginya ona mbica iria tuonete cia matigari ma ciana icio citũ nĩ ndeto cia gũtũmakia na gũtwĩkĩra ihoru, nĩgetha ona kĩũndũ kĩu kiume meciria-inĩ na ngoro-inĩ, na Ngai nĩ ekũmwĩka wega na mũrathime. Na no njuge ona thirikari o toguo gũkĩarĩtie nĩ wega ĩthiĩ ĩgĩceragĩra macukuru mũno kaingĩ na kaingĩ, ĩgakĩrora ũrĩa macukuru maraikara especially boarding school, nĩgetha gũtikanagĩe thĩna ta ũyũ ũngĩkiumĩra cukuru ĩngĩ. No njuge ĩyo cukuru ĩyo ngĩthomithĩirie mwana ũcio, management niĩ ndikoretwo ngĩona ĩrĩ njũru, mwene cukuru Mr. Kĩnyua akoretwo arĩ mũndũ mwega, na nginya secretary tondũ nĩ mũtumia wake nĩ tũtwanĩte wega mũno, tiga atĩ no ũguo gwakĩgĩire mũtino. Koguo ona cukuru ndingĩkiuga atĩ nĩ andũ magĩkoretwo marĩ ũru, nĩ andũ makoretwo marĩ committed na ciana, makoneka mena bata na ciana mũno. Tũtingĩrũgama atĩ tũmahũre, no nĩ tũgũkiuga thirikari ĩtuĩrie na ĩtũhe kĩhumo, tondũ ũndũ ũcio no ũtũkenie na tũigue ngoro citũ ciganĩire. Thank you so much nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Ona kwaria na kwĩitũrũra rĩ no njĩra ĩmwe ya kũhona, na maũndũ mothe no mekwagĩra. Ningĩ rĩ gũtuĩkaga atĩ kwa mwaria gũkĩũra kwa mũkiri kuorĩte tene, na nĩ njũĩ Ngai nĩ gwĩka maũndũ ma kũgera, nĩ tũkũmũhoera kahinda-inĩ gaka mũragerera, na Ngai areke mũthenya wa mathiko ũkĩanĩrĩrwo nĩgetha ũhoro ũcio ũcoke na thutha, nĩgetha mĩtũrĩre itũ ĩhote gũthiĩ na mbere. Nĩ ngwenda kũ-request rĩngĩ Akenya othe na andũ othe maratwĩra wendi mwega, tũrũgame na bamĩrĩ ĩno na tũthiĩ na mbere na kũherwo na acio angĩ, nĩgetha magĩe na thayũ na mahote gũthiĩ na mbere kuoerera kuma harĩa matigĩrĩire. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekaga maũndũ ma kwĩyendera, tondũ ũcio nĩwe twĩhokete agakĩrĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe, na tũgacokia ngatho cia mwanya. Mwacoka kũrĩa ndaraca mũgeithanie kũu, na nĩ ndĩramenya already mũgũkora ningĩ andũ angĩ mamwetereire mũciĩ, nĩguo ona marĩ o kuo na rĩu. So season ya kĩrĩro yathira, season ingĩ nĩ yũkaga, na tondũ Ngai nĩ ekaga maũndũ ma kũgegania. Tondũ ndaigua mũrĩ andũ ehoki Ngai na hoi Ngai, ngũmũmĩrie na ciugo ciaririo nĩ mũndũ gwĩtwo Daudi, na nĩ njũĩ inyuothe nĩ mũĩ rũgano rwa Daudi. Maandĩko moigaga atĩ Daudi nĩ magĩire kana mũtumia wetagwo Bathsheba, na magĩa kana na mũndũ wetagwo Bathsheba,
mwathani akirakara muno akiuga mwana ucio ni egukua mandiko miga ati Daudi akiruta nguo ciake agikira makunia make na agithi guthaitha Ngai nigetha mwana ucio ndagathie mandiko miga wega ati akihinga kuria na kunywa muno nginya arangiri yake makiona ihi ni kwagia thina ni kwagia ruo ruingi muno makiona ni akorwo na thina tondu mwana ucio ari murwaru muno makiria no mandiko miga ati thiku ya mugwanja ona thengia Daudi gukorwo hingite kuria na kunywa mwana ucio no akuire na hau kiendakira atiriri andu makigeria thigari cikigeria kumwira makirigu matingimwe aikoro arari uguo mwana atakuite tungimwira mwana ni arikitie gukua makiona it will be very worse no mandiko makoiga atiri Daudi ni ahotire guthoma na thoma akiona kuringana na uria andu aya mare behave already mwana ucio ni arikitie gukua mandiko moigaga atiriri ati Daudi agiukira agithamba wega agithie kanitha-ini agicokia ngatho na arikia gucokia ngatho agiuka na mucii no kana mucii akiria na andu ni marigirwo ni uhoro ucio ni atia gwathie na mbere makimuria riu niki giatuma hinde mwana ari murwaru niguo arari na thina muingi muno no we Daudi agicokia kiuga atiriri kuhoya gwakwa gutinagiria mwana ucio arikie gukua no arathire undu ria gwika ni njitikire uria kuri na ndetikire uria kuri ri mwana ucio ni ngathie gutungana nake nini ni ngamukora mandiko makoiga atiriri ati hindi iria Daudi arikire gucokia ngatho na arikire gwika maundu macio mangĩ mothe Ngai no amaheire mwana ungi na mutumia ucio wetagwo Bethsheba akimahe mwana wetagwo Solomoni koguo mwana wa keri kuma kuri ucio wakuire ni Solomoni na mandiko na riu Solomoni wacokire guka gutuika muthamaki na gutuika gutikagia mundu ungi mugi gukira Solomoni kwenda kumwenikaje ndimwire atiriri thiini wa ruo ruria ruothe andu mageragira ri Ngai no onekaga thiini wa maundu macio mangĩ mothe ringi no murore miaka yanyu muno ringi miaka yanyu tethiite muno ringi mutangigia mwana no Ngai no we gatagati ga icio mwina cio agatuika Solomoni tondu uguo niguo Ngai arutaga wira niguo Ngai ekaga tondu Ngai ni etikirie kuona mwaki ucio ugiuka na ona we crusade no kihunje kiugo giake na agitikira koguo ni wega tucokirie Ngai ngatho ni tondu we gwika maundu magania na tuyumie thiini wa Kristo tukimenya ni ati no gukwagirira na niguo kugia na kirigiro kinene koguo muigue mwithi thiini wa mwathana muigue mumiriirie muno ni ati Ngai no gwika maundu ma kugegania no gukwagira tondu andu aria mehokete Ngai mega no kuriagirira hena mareko meigaga atiriri irai andu acia thingu ati no kuriagirira kuona tondu ni nyumuri andu a Ngai no ngome no gukwagirira tondu Ngai ne kureka mutuike gukorwo mugituikania wero-ini wa andu matu hamwe nenyu no tukumuhoera no tukurugama hamwe nenyu hara tungiota kurugama tugetha tumuteithiririe ona acia ngitumahoera nigetha tukire thiini wa wero-ini wa anduma tondu no kuriagirira thank you tondu wa gutikira guka asante sana thank you thank you na Bernard Ngai akimuigia kwega ku ahurukagia andu aria aki thank you iyo ni family ya nyina na itha wa Bernard wa Rutere na ni njui no turathi na mbere na kuhoera family icio na Ngai no gwika maundu ma kugegania ni gutindu ngiguongerera njuge ni ati Ngai rohe aciari acio family icio irikitie kuhutio mahe kumiriria kunene muno amwe aya ni twa makinyira ona kwina ngi tutangikinyira Ngai ro mahe kumiriria na thirikari tikire go speed up nigetha aciari a ngoro cio ihone na macokerie miture yao kama kawaida Ngai murathime muno na mwike wega tunne hindi wengi Ngai enda ndimutige na Promito and finally Train Africa ni hari ngurani ya kugia na kiroto na ni hari ngurani ya kuona kiroto giaku gikinyanira Promito makwiraga ni hinda riaku ria kwigira na mucii tuko kumenyithia ati no wake mucii waku aiko ni ukorwo wina itanya ria gwaka either ruthingo either nyumba either rugi kana kindu giothe wenda gwika kia mwako urabatara guthi gwa Promito uhingure account na umonie mwako urenda gukorwo giaka makuhe 70% na berute 30%. Riu ngurani yaku ni gukorwo ati nduhingurite account tondu kwina andu mokire guku gwa Promito hinde twambiririe kwanirira makigia na mucii ta uyu na uyu no uyu ono uyu ni arikite kugia na mucii ngurani yaku naya ni ati nimetekirie kwikinyeria witikio makihingura construction account gwa Promito makiuga marenda gwaka nyumba ino Promito makimahe 70% no makiuta 30% makigia na mucii ta uyu onawe no ugie na mweke wa gwika uguo ungitikira guthio gwa Promito onawe kioneki giaku gitie guikara meciri-ini maku ukione na maitho maku Promito Limited kioneki giaku no gikinyanire Hamari to makwa njitagwo Simon Mwangi nie murugamiriri munene wa kambuni ya Train Africa umuthi ndi ndiroka gucokia ciuria iria mukoretwo mukinjuria ta we uhingurite Smart Club Investment na wahingurite hindi iria twari na migunda yendagio 200,000 250 guguthia atia wana o project yo yothe iria twana hingura
Eden Garden, Terrain Annex, Barista, Bustan, tukoretwo twina migunda mingi muno twitigiirie. Ungikorwo umite thiini wa Smart Club Investment na ni ucefete kuma ngiri 50 guthie na iguru, we tugukwenderia o ngiri 200 na tutigugwitia installment tondu ukurite hamwe na ithuĩ. No ukorwo wi hau twagutwara site visit ndwakenio ni mugunda uria twendagia wa ngiri 200. Twina migunda ya ngiri 200 ma 50, ngiri 300, ngiri 300 ma 50 kina ngiri 400 gwata uria turendia current Joska wa ngiri 500 ma 50. Kiuria kiria giothe ungikorwo nakio probably ni urona tutagucokerio thiini wa office, no uhurire namba yakwa ndie the CEO niyo 0713 64 22 21. No uhure namba ya office 0794 355 161. Office citu ikoragwo Ruiru town, building itagwo Star House o haria main stage, uingire third floor room 304 na ni gutukora kuu.